Gavana Anne Waiguru ni atongoretie uhinguri wa thibitari wa Matandara Gathigiri mwena wa Mwea ari umwe wa mathibitari 20 maria marikitie gwakwo ni thirikari ya kaunti matura-ini ngurani ma Kirinyaga. Gavana Waiguru ni arutire mukana marigitari na aruti angi a wira thibitari-ini cia muingi akiuga ati aria makunyitwo na mahitia ma kuiya dawa ni makwerwo makinya maruru ati ona mundu anyitwo okorwo ni kliniki yake agutwaraga dawa kliniki iyo ehigwo na tuwe license ya kuma county government na onathie Nairobi takaheo license tukorwo na watho ugututeithia ni undu ogwo niguo tungihota gukorwo ni turagitira uhoro wa dawa no tuturaga tuciguraga andu aya gavana nimo megugucungira dawa icio andu aya monaga kari gakingira aha ugacuthiriria ukona kana ni dawa kana ni kindu kingi nimo gwika uguo. Waiguru augite ati kuri na arigitani aria mahetwo wira ni thirikari ya kaunti indi mari na mathibitari mao kiumbe na hindi iria arwaru mathie thibitari makoretwo makimatuma mathibitari-ini mao riu akimoria gucagura wira uria mekuruta. Ndagitari athure kana akurutira muingi wira kana ni akuruta biashara gutire mundu uramulazimisha wenda wikira private clinic no sawa wethie wikire private clinic no ndugakorwo we ndagitari thibitari ya muingi ucoke ukorwo na private clinic na nigumwira niki mekago ona kwina dawa ona kwina x-ray ni undu mundu ena biashara yake kado ya kuhura bisha agotinda kwandikira uthie across the road ukahurwo bisha private makwira makahitha supplies iria tuheanite thibitari-ini. Ndagitari wothe ndia cindano tondu tari private aba cietereire indo iri kuretwo aba matindage aba wona aba na cindano ikamumunda gotuku akariga gwatiriri kuruma tondu riu bakinya tukumuikiria maboya. Waiguru agereire ati mundu uria ukunyitwo akiiya dawa thibitari-ini cia muingi ni agukanjirwa marua ni thirikari ya kaunti na hingurirwo thitango. Aikari a itura ria Mathangauta ni makenereire kuhingurwo gwa thibitari uyu makiuga ati hau kabere maraohaga thabari ndaya nginyagia thibitari-ini wa Kĩmbĩmbĩ gwetha urigiti. Tuturaga tuthiaga kundu kuraihu kuma guku ta Kĩmbĩmbĩ riu madam gavana no watukuhiriria thibitari ino nituguka na niguo tucoke gutungatirwo thiini wa thibitari ino na andu acio mareto Katero namo nitugwika atia tukubitana namo acio mareto maraiya dawa acio nibo metagwo maguthukia wira uria uraruta mwe ukiuga wira warie na maruga wira utika na ithe tu mwe namo nitukuonana namo. Oho aikari ane mamukirite irio cia uteithio kuma kuri thirikari ya kaunti. Gavana Waiguru akiuga ati ni igukorwo igiteithiriria makiria kuri andu aria akuru. Thutha wa Gavana Anne Waiguru kuhingura thibitari mweru wa Matandara kuma mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga arutire mukana mururu kuri aria makoretwo makiiya dawa cia muingi ati ni magutacukiria makinya maruru ma kiwatho. Handu-ini ha Inooro TV kuma Matandara Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.